the governor of Nairobi County. Kumana no hotani wa mothe Kenya korirwo igikuwa ikombe kia mwaka uyu kiria kiahotetwo ni bũrũri tũriganĩtie wa Uganda aria marikirie mari namba igeni mũrũgamo-inĩ wa mashidano maya maria mekurehete hamwe mabũrũri 21 kuma ituri ciothe cia thĩ. Akiari igongona-inĩ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni atugeretie mabũrũri maria maratumĩte arutwo ao kunyita itemi mashidano-inĩ maya maria marakuruhanagia anake na airĩtu a thĩ wa mĩaka 18. Let me confirm to all of us that what we have here today is not just a competition. It is a celebration of our diversity, a celebration of our children, and a celebration of our talents. That the children that have participated in this celebration from different countries, from different cultures, from different parts of the world have come together to compete in one race. Ruto ni atugeretie timu ya Kenya ni hotani wayo akiuga ni makinyanĩirie ciĩranĩro iria maiguithanirie rĩrĩa amanyitĩte ũgeni thingira-inĩ wa iregi wa Sagana kũrĩa amanengerire federa ya bũrũri mweri mũhĩtũku. My very best wishes to all those who have won the races. Congratulations to those who have won. Congratulations to those who participated. If you didn't participate, those who won could not have won. So congratulations to all our children. Congratulations to all the participants that have come here as we celebrate this great diversity. Panuel Kipkosgei ni watogoririe a Kenya agiana kwandikithia uhotani ihenya-inĩ rĩa anake a thĩ wa mĩaka 18 ihenya-inĩ rĩa mita 5,100 akihũthĩra dakika 14 sekendi 39.8 gũkũ nake Diana Chepkemoi agitongoria a Kenya atano kũrĩkia ihenya rĩa mita 3,400 mwena wa airĩtu a thĩ wa mĩaka 18. Shindano ya leo nimefurahia, ingawaje kosi ilikuwa ngumu kidogo, jua ilikuwa imewaka, lakini nimefurahi wakanipea mshindi namba 1 leo. Kashinda mbio ya ISF World School. Na nataka tena shukuru coaches wenye walikuwa wanatupea pia program ili ishikane na mwili yetu. So nashukuru wote. Ihenya rĩa mita 3,400 rĩa anake a thĩ wa mĩaka 15 Peter Lemeyon niwe utogoririe a Kenya ana a mbere kũrĩkia ihenya rĩrĩ, nake Jen Wangari atongoria a Kenya anana a mbere kũrĩkia ihenya rĩa mita 2,400 rĩa airĩtu a thĩ wa mĩaka 1. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. In the under 18 category, fan world, Kipkosgei.